Mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika agĩkuruhania President Ruto na ikundi njĩkĩrĩre mũkana cia Somalia na Sudan nĩ thiĩte na mbere na kũhiũhia ciende, thirikari ĩkĩmũkũmithia kumana na mĩario ĩyo. Rigathi agwetanĩtie President Ruto na gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan na kĩa ũtoi kĩa Al-Shabab, akiuga President Ruto nĩ acemanirie na maabitha a gĩkundi kĩu kaunti-inĩ ya Mandera. Hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ cia Kilifi na Mombatha, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ akomithĩtie mĩario ta ĩno, akiuga nĩ mĩario ĩgĩikia bũrũri handũ horu. Na wanataka kutuingiza katika mgawanyiko ya kidini na kikabila. Sisi tunaamini ya kwamba Kenya ni moja. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ Gachagua amenereirie thirikari namo nĩ kweheria ũthuthuria mũrikĩru andũ makĩheo ibandĩ rũgongo rwa bũrũri, akiuga no hakorwo na mĩeke ya itoi kũingĩra bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩreganĩte naguo kaimana, ikiuga kũu nĩ gũthutũkania raia ayo. Wale wamekasirika ni shauri yao, na mambo ya vetting ya ID ilitolewa, na hiyo haimaanishi ati watu waanze kuongea kule wakiita watu wale wengine ati hao ni terrorists, ni majangili. That is not acceptable. Let us do decent politics. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte Gachagua acoka kuma icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ akandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI ĩgiĩ mĩario yake ya gũkuruhania thirikari na ũtoi. Agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ndebe mũbango-inĩ wa SHA, akiuga itanya rĩaguo nĩ kũguna mũingĩ matũũra-inĩ. Rais amehakikishia gavana Achani na magavana wale wengine ya kwamba atawasaidia wapate equipment na wapate dawa katika hospitali zetu zote za level 2, level 3, level 4, hata zile ambazo ziko katika himaya ya serikali za county. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gwĩka mogarũrũku mũbango-inĩ ũcio, rĩu arwaru makĩhũthĩra irore gũtabania marĩhi ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũici wa mbeca cia SHA, ona gũtuĩka anyiti itemi maugĩte arwaru amwe ta arĩa makomete thibitarĩ na arĩa matareigua maya kũremwo nĩ gwĩkĩra irore ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.